Karibu sana Annabelle. Mr. Mwaniki, gucia niwe Mwaniki wa Kiru. Niguo. Niĩ nani njĩtagwo Godfrey Mwaniki wa Gĩtonga. Na Annabelle nĩ mũtumia wakwa. Niguo. Na ndĩ mũhunjia ũhoro mwega. Aha, nĩ itũra rĩa Gĩthũrai. Niguo. Koguo andũ a Gĩthũrai harĩa othe marĩ kana andũ a Gatũndũ kana andũ a Rũirũ matirigĩtwo nini. Nĩ magũtambũra. Ona andũ a gwitũ Nyĩrĩ. O kwanyu nĩ Nyĩrĩ. Nĩ kwanyu Annabelle. Gwitũ nĩ Naikuru. Naikuru. Wendo nĩ wathiĩte haraihu. Hihi no nyende tukimenye mwacemanirie atĩa tondũ ndigwĩ mũgĩikarĩte gwa kahinda mwakoranĩte atĩa nĩ mwendanaga tene. Okay, twacemanirie kanitha-inĩ. Arĩ pastor na ndakĩrĩ mũcirika. No ndaiguaga mũno ngĩgucĩrĩrio nĩ kiugo gĩake ona agĩtongoria worship. Koguo ndatahirwo nĩ kiugo gĩake na worship yake. Nĩ angenagia mũno ona ingĩacereirwo ndaiguaga ũru mũno nĩgetha ngorerere at least no arathiĩ na mbere. Niguo. Kanitha rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũ wahunjagia? Hĩndĩ ĩyo harĩ mũrata kĩnjuga mũrata witũ tondũ ngwĩciria mũrata ũcio nĩ watũmire tũgacemania na ũyũ etagwo Pastor Luce Karanja. Arĩ na kanitha 44 handũ hetagwo 44 stores in harĩa stage ya maguta. Kanitha ũcio nĩ kwambĩrĩria ambagĩrĩria na koguo nĩ ahoire akĩnjĩra ndĩmũ support akĩanjĩria kanitha ũcio tondũ arĩ o wiki ngĩkĩona nĩ wega ndĩrutĩre ndĩime ndeithĩrĩrie pastor ũcio na we magĩkorwo marĩ acirika ake. Oho, anusi. Ona rĩu ake. Okay. Rĩu niĩ hau niho twambĩrĩirie gũthiĩ tũkĩmenyanaga na ũyũ na tũgĩthiĩ andũ makĩiguanaga no niĩ ndeciragia nĩ ũrata ũrĩa wa Kristo. We ndamenyaga. Ndera nĩ ũrata ũrĩa wa Kristo Jesu tondũ nĩ ndacemanirie nake ndahanaga ũguo arĩ. Ahanaga atĩa? Arĩ ũndũ ũngĩ. Angĩkuonia mbica ciake no akĩkuonia ũrĩa ahanaga. Niguo. Na hakwa ndacemania mũndũ warĩ desperate. Mũndũ anindaga a help or a helper. Na njuga nĩ Ngai wekĩrire ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa tondũ ta mũndũ ndũngĩhota tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩũria ciũria nyingĩ mũno. Mũndũ mũtioyaine ihinda iraya na harĩ na mũsukumo ũragĩa naguo. Ngĩgĩthiĩ ngĩte mũsukumo aina tũmathĩna ngakorwo nĩ ndĩramũteithia. Ona ngoimaga kũrĩa nyumire ngoka kũmũrora ngamũtigĩra mbia cia irio. Okay? Ũyũ arĩ mũirũ. Ndahanaga ũguo. No mamu wao akĩmũgĩa arĩ akĩheo we nĩ Ngai arĩ mwerũ. Tondũ ndathiĩ kwao mamu wao nĩ anyonirie mbica yake kairĩtu ga cukuru. Ngĩmĩrora nda compare ũyũ na mbica ngĩona these are two different people. Na ndarora ngothi yake ngonaga atĩrĩrĩ igũrũ rĩ na thĩinĩ hana mũndũ mwerũ no igũrũ nĩ mũndũ mwerũ. Niguo. Harĩa twathiĩ na mbere tũkĩmenyanaga ndambĩirie kũmũheaga irio na gĩciko tondũ arĩ na depression. Nĩ he maũndũ wageragĩra hĩndĩ mwakoranĩte nake? Maritũ mũno. Koguo niĩ ndanjĩrire no niĩ ndanjĩraga tondũ nĩwona tũrĩ ageni. Nĩ ageni macemania koguo mũrĩ ageni mũtihotaga kũhingũranĩra ngoro kĩrĩa kĩrandĩa kana kĩ. No ndamũrora ngona ndararĩa so ndambindirwo ndĩmũikarĩrie metha njoye thani ya irio arugĩte ndĩmũhe na gĩciko ta mwana. Ngĩthiĩ ndĩmũhete ũguo kahora nĩ mũtumire ndũgũ kana rĩu no ya Kristo? Ndũgũ ndĩrĩroka. No ya Kristo? No ya Kristo. Ndĩrona mũndũ ranidi help. Ningatiga ndamũhe irio ũguo niĩ ngathiĩ. Ndacio ngarĩkia macuguri makwa mũthenya ũrĩa itarĩ busy mũno kũrĩ mũthenya itakorwo ndĩ busy I think it was on a Tuesday. Nĩ ndatĩkaga time ya gũthiĩ kũmũrora. Ngĩona nĩ arathiĩ ahirĩte tondũ haha gĩthũri-inĩ akoragwo hana taimbĩte. Na ena problem atĩ agĩthiĩ nĩ agũthiĩ agakora nĩ agũire. Okay? Rĩu gakĩrĩuka nĩ balance atakĩrĩ. No thutha wa gũgĩthiĩ ũrĩa twagĩthiĩ tũmenyanĩte ũguo kahora agĩthiĩ arikabĩte. Ahonete. Rĩa mũico twĩkora atĩ nĩ twatuĩka arata mangĩenda kũhikania. Ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa tũngĩka no tũthire kũrĩ aciari. Okay. Tũtingĩka ũndũ tũtaikũni for aciari tondũ na my late father hĩndĩ ĩyo ndarapacĩte
nio igaga gwake ndangena mundu ni anjirite ndikahoni kanini no ti ni eraga my step brother wa nyumba ya nguru koguo ni ndikwa nguku na thutha nyumba ya nguku na ome kitchen my father akira mwana kä ucio wake muku wa nyumba nguru atiri guku gwakwa tijendaga mundu ahikani atanjirite no nginya ikinya ria mbere ria guthie koguo ni ngiona atiri ngurumira kiugo kiria ndaiguire baba akira uria mukuru wa nyumba ucio wa nyumba iria nigetha ndikanahitie niguo ano beru kade no wona no wenda kiugo giake no wenda raini worship na ni akora gwa kahinda riria riu watwikire ni mwatwika riu ndugu ya kwendana ni muthi kuria horo cio ni wari tayari we kana gutiri ndungi waregete okay ndiari tayari tondu ndaroraga kirathi giake ngacoka ngarora kirathi giakwa koguo ndi expectaga mundu ucio no ani propose ni wonaga hihita ni wonaga arafu kuringana nginya okay na mikirire yakwa na ni ndona kwina iritu angi athaka kuu kanitha ni aragithima kanitha mangi akahunjia so ni ndonaga ndire yani wa kirathi giake ni worigia atige nikiaro ni weyuragia nikiaro na thini nikiaro na thini wako tondu wakoraga okonita Jumapili ndari na dio gukinda njuiri no ni ndohaga gitambaya no ngarigwa atiriri mundu uyu ri niki aranyendera niki kiu arona thini wakwa niki kiu arakiona atarona kuri andu angi no ni ndamwendete muno ngoro yakwa ni amwendete muno makiria ni kiugo ahunjagia ngaigua pana ni nguhonoka ringi riake koguo ni angenagia muno maundu make mwaririe wake ni angenagia muno in fact uri wathie handu ukaigua urenda kuona mundu fulani ona kana urenda guikara hau tu uthikite uria kana goka henyina gatinda henyina maguru-ini so ni angenagia muno although undu ucio riria njirire ni anyendete ri ngimaka ngithituka muno ngiuga aya koguo ndi mundu ngiendeka aya anga kwi mundu nginyenda nona through that depression ndathiete through ri ndiona ata he mundu nginyenda no riwe ahiukirie maundu maria njikagira ngicoka ngikora he mundu uraheirio takana so ngigua ngoro yakwa ikenete muno ne mwendete muno ona ndaikaraga ngamuria atiri mundu angienda mundu eta mutumia ri kana eta muhiriga wa Sara ri ni abatie kwira mundu ni ndamuragia kaingi muno no ndamenya niki kiratuma ndimurie uguo niguo tondu ni angenagia muno na agakenia ngoro yakwa niguo na ndihi ni wacokire kumwira kiria gatumaga niwe wonaga gutiri andu ari angi nie ndiari na interest tondu ni ndona ni arenda kunjariria muno ona ringi twacemania hau kanitha-ini no nie tondu ni undu wa ukorwo ndari busy na maundu maria njiteirwo mothamaki koguo ni aranjariria no ni ndiateki ni kawaida uria andu macemanagia hae kuhana atia no we ni acokaga kunjira twaikara ihinda iraya akinjira ndoka ukwaria ngona ndui na interest no ngona ye ndiari I'm especially interest ya andu anja ya ladies ndiari na ni kuma tene ndiakoragwo na ndiagaga ni tondu he mutumia wa ngoraga ngeti ni agutaka njoria nyokwa ekuo acoka akanjira kiugo kingi waga kunjariria to ndire mwaria muno ndigakuhe muiritu wakwa hikie na ndiendete airitu ake tono mari atungu muno no koguo ri aca ndari munini no ni ndonaga iritu ucio ni atungu muno utungu utari mwega na riu mutumia ni anjoria kiuria muno nyokwa eko okay koguo ngithie njagite interest no riu nwagicoka ni mwakiendana riu ni ndatwambiria guthie tutwanite okahora na ndamwe tuguthie kuri aciari na tukikivanga guthie kuri aciari ndiare mbia toru ndake mbeca iria ndonaga no amya riu ngiona mbeca kaingĩ riu mbeca iria ndonaga ndambaire o consume noyo niguo mabataro make go concentrate mabataro make tukuo gakuo ke uguo okay ramufacagirira tondu riu ni undu ahari ri ari niguo ngicoka nigetha riu ndimuonia ati ni ndenda kumuhikia ndambire kumuoya ngimutwara gwitu Nyeri town riu kimutirira aciari ukabo kumutwara Nyeri town ndambire kumutwara ona ti church ndambire ngimuoya ngimutwara Nyeri town ngimutwarira Freds
agaikare na arata njoke ndimutigire arata Aku. nigetha ladies Oh, ndamutwarire ladies arata akwa ndamutwarira ngimutigira hari handu athia kuhunjia handu hetagwo Shaka wamenyaga ni watwarwo nigetha riu ndiramutwara nigetha riri aiko hari undu wakwa kwenda kumenya amenye ni akumenya iru arata akwa ngicoka nota kiungai kiundu kingi gikingora so ndamuthiururukirie Nyeri town yothe ndimunyitite guoko tutire turathi kuri aciari riu ni miaka iriku riu hindi yo turari horo wa ni ta miaka 10 uguo mithiru huo 2013 hau uguo so ndimuthiururukia Nyeri town ndimunyitite guoko okay to ringi thini wake ni angiari na nganja kana ndina mundu ungi okay so ngicoka riu kuma hau ngimutwarira kanitha riu niho pastor witwa ndamwirire muiritu ndakwiraga tonda nigetha ngetha mutumia ndambita guthie kwi pastor kuhoya rutha pastor akinjira atiri niwonete muiritu ngimwira ca na anake aria angi mokaga kunjira monete ngimwira ni tondu nie ni uhete gitio muno na wira uria uheaga kanitha-ini no ya Nyeri ndingihota kwamba guthie kwa approach muiritu ndeto itikanoke ni ndirahura umaraya niguo na riu riria mwathie ni watwaro kuri arata ni wamenya ndai na mundu ungi riu ndamutwara kuri pastor na pastor orocio hiu wa wiyukirie ta riu no moshikire kugia mucie hiu mwaka uriku na riu na hiu gitutware thabari ya gukorwo mukigia na family to ni jumwe na ciana niguo okay riria ndwarire kuri arata ri ni ndamakire muno toguo aigua kwira athiururukirie the whole town ya Nyeri anyitite guoko riu ona ni ndaconokaga ngarigwo andu mekuga atia andu yani meciria-ini ma andu megukuo undu ucio atia uyu ni mutungatiri na mutungatiri tu wa guthakirwo riu ha ni oka na madamu ingi aranyita guoko aramuthiururukia Nyeri town yothe koguo ni ndagiire na ihinda ria guikara na arata ake ladies na ngigithikiririo ta mundu mugi uria uthikagiriria tumaundu tumihwa tugiikio ngigua ti mundu muru na hau niho ndambiriirie kuigua anga mundu uyu he is the right person kwi muturire waku niguo muna ciana cigana riu kuma maikarania twina ciana ithatu imwana ithatu niguo na ni njui ni urakoranie na ndwari hi no twire ndwari yaku wagire mwaka uriku na hi uria mukoretwo mwitithania ona thutha ucio okay ni twikarite wega muno ona korwo ti ati ni muturire uria mwega mukinyaniru biu niguo my husband ni akoretwo ho mahinda-ini mothe gwithina kana gutari na makiria maundu mothe akoretwo mwena wakwa koguo riria twina mathina ni anyumagiriria muno na akahoera tondu no we ladies twi ngoro huthu muno koguo ni ikaraga muno akinjaragiria na tena ni aramenya muthingi hari andutire ri ni aramenya bado ngoro iyo no ikorwe tari honu biu koguo ni aikaraga muno akihoyagira akinjaragiria akinjiraga maundu no mekwagira koguo ni twikarire muturire mwega muno tugiikara tondu muturire witu ukoragwo wihuritwo ni wendo mutheri tondu ona ni ukumaka muno tondu ona tugithie nduka tuthiaga hamwe ndungiuga twina twana na uge ni muiritu na mwanake oko ni nduka tuthiaga hamwe oko ni handu hothe turathie tugathie hamwe ku ndari andigana thutha atangikorwo he handu aragithie arendeke wike ona riu ndwari yokire ni mwaka wa 2020 niguo ndwari ikiingira ni ingirire ota muthenya uri ungi ndi pirika-ini ciakwa ndaumire hau nja ngihura nguo ngithambia nyumba ngihariria twana ranji so ngikiuga tondu kwina ni kwari Januari kwari mweri wa Januari kwina riua ri ndigutinda ngihiuhia mai ku nguiga mai nja mahiuhe njoke ndithambe riria ndaigire mai nja ndauma ngikora ngithie kuoya mai ngiinama ngioya mai ku ndiahotire gukira ringi na hau niho thina wakwa wambiririe na tweciragia no kaundu simple ni kaundu kanini ni kaundu kagathire atumia magwitaga guthenyuka mahindi ni mahindi mathenyukire ithui tugiciria ni tweciragia ni mahindi mathenya na ngiuka ngimwira njiguire ndaina mahindi makwa meka atia mathenyuka akijia no ukuhona ni ukuigua wega after twaikara ta thiku ithatu guo tukiona ni ndiraimba maguru ndajia kuimba ruo rutirathira kugo ndoire ikinya akinjira tuthi thibitari twathire thibitari ya Kiambu
magikihura maskana ndo ciothe magithima ithimi nyingi muno makijira oi kindu kiria mona tari nerves ciina thina mona ta nerves ciina thina makihe bed rest makijia wabe uhuruke ndugeke atia kana atia so makihe dawa ciari very costly twaguraga dawa cia ngiri na kindu per day na ni muraria na ni muranywa na ni haria riu ndiragithia gwetha mathori ni ndatiga tondu nona ndingihota gugithie so tugikara uguo thutha wa mieri igana na ngiona ndirahona makiria ni guthie ndirathie hinyiririkite ni nyimbire ni ndiraremwo ni guthie onako ni guthie ndirathie ngururitie maguru ngirigwo uyu nduri ni wa muthemba uriku so ngidecide guthie gwetha thibitari ingi kundathire Mathari Hospital makianjia kunjika therapy magikinya handu magano themo maranjika therapy ngithukana tondu ni gucinwo na thitima na matiramenya thina wakwa niki makinjira tugugutuma mbica yetagwo MRI ngikiinuka makinjia ndugacoke therapy na ndugathie therapy handu hangi wambe uthie mbica yetagwo MRI ni ndeciragia ni mbica ya ngiri ta 2 kana ngiri 1 ku ndathire ri tuikarire ri mbeca ni cianjitie guthira to saving to savete ri ni twanjitie guthira biu tondu ni ukuona ukihuthira dawa cia ngiri na 500 muthenya plus ciana ni iraria na ni irathoma na ni ireka maundu koguo ni na muthuri wakwa akianjia gutiga guthie haria thiaga tondu ndige ndi weekend ni ndirabatara riu ni thukanire piu ni ndirabatara gutwarwo kahinda uriri no njoirwo no ni uranjikira maundu macio mothe ni aguthambia nona na ndari na ruo ruingi muno tondu ni ndakayaga muno kinya neighbors kundu makinyire makiuga ai mutumia ucio no ngahamagwo no anyita kwari na maundu maingi muno okay no maundu macio mothe ona maumira ri ndandiganirie tondu anyitire uri unginyita kana gaku na ndugagatiganirie kuma kiambiririe kinya hau twakinya koguo anyitire athambagia akahe irio ndaigua hinyiririkite agathomera kiugo ngaigua kiugo ngacokwo ni thayo ndangiaumire athie haraihu tondu gutingiagire mundu ekwihokera nie ni ruo ruria ndageraga na gutiari mundu ungiahotire kunjoya nona ndina mwiri munene koguo mundu uyu guka kunjoya ni ekurigwa ati ekunjoya ha tondu ingioirwo guo mugongo hane ta wainama ni ruo rutheri no ni ukinyukitie makinya riu thite ukihonaga okay ni thiete ngihonaga ni ndirona Ngai mwena wa witu tondu okay ndahurwo MRI iyo ri ni tuikarire muno twatikire time ta mieri ina tungikanga mbeca icio cia MRI ngigithie ngihurwo MRI murimu ukioneka ndina bacteria ingirite thini wa mwiri iraria disk ciakwa na ngikora ndina thina bado wa nerves no anyita koguo twacokia result kuria twakiritwo tucokie ri tondu thibitari ciothe ciugite njikwo MRI o thibitari ndathie ikauga njikwo MRI na matirakimenya na guku ni ndireritwo njikwo MRI tuthite Kenyatta tugathie Gatundu koguo mbeca citu igithira tugikorwo riu ona ni turahoya gia kuria turateithio ni andu gia kuria so ndutikoretwo ri rugendo ruhuthu muno no I thank my husband tondu akoretwo hau hari nie hede ciothe ndari adiga muthenya ona umwe ndari adiga on even a single minute ndari adiga oko ni ndirabatara guthie kahinda okia joy andware oko ni handu ndirabatara guthie okia joy andware ndari akorwo atariho koguo riria twacokire result gukirikana gitumwo Kikuyu hospital ndagithie makiuga thina uyu waku urabatara surgery okay koguo surgery iyo ri yari very costly twerirwo irabatara 400 no na riu na ngiko ni uragagia kuria ri ni ukuona 400 koguo ni ndamakire muno na ngigia na gwicokia na kuyuria maundu maingi muno no my husband akinye ndugecokie Ngai no egutura njira mbeca icio cioneke na nigetha uthi urigitwo uthi uthondekwo tondu na dawa iria turahuthira ona tha ici right now ni tuhuthagira dawa bado cia mbeca nyingi riu twetereire riu nona riu tutikire mbeca icio cia gugithi gutiritwo riu ni surgery itigetie ukorwo nwekiro surgery kana bado ndiekirwo tondu riu nona ndionire mbeca na nona maisha makoretwo me maritu we unginyona njikarite handu ngiuga ndi handu na ndungiuga tondu ndi mundu mukeni na ndi mundu mwendia andu koguo
tukoretwo tukigera rugendo rurito muno no my husband ndari andiga ndari ona ko ni kuheanagwo ko ndi uhoti thaici njiro ndimuhe kiheo ingimuhe kiheo kiria endete muno tondu ni njui kiheo kiria akoragwo endete na eririte muguro uyu wa riua no ndimuhe no riu tondu ndiri uhoti Ngai witũ no agũtura njĩra. Nĩ ngatho mũno Annabel na nĩ koretwo wega thabarĩ na ngona nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩyũmĩrĩria. Ndwari ya Annabel ĩkoretwo nĩ njute rĩu ta family nĩ mũhutĩtio thĩ no we mwenyewe hasarĩ yacenjirie hihi mũtũrĩre waku atĩa? Ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ tondũ kaingĩ maũndũ ta ndwari moka rĩo wĩna high hopes cia gwĩka ũndũ mũna. Tondũ nona family ĩyo ĩna ciana na irabatara kũrĩa na irabatara kwĩhumba thukuru kũrĩa mathiaga na mbeca every day na hĩndĩ ĩyo ndwari ĩyo yambĩrĩirie gũka na ĩkĩambĩrĩria gũkorwo nĩ ĩroka na ũritũ mũnene mũno ĩrathiĩ ĩritũhĩte ũgakora ũrĩa ndaumaga nyũmba rũcinĩ thinacara ndingĩhota kuma koguo ndĩgakora ndĩrauma nyũmba kĩndũ kuma thaa 5:30 koguo mathaa makwa maingĩ ihinda rĩa mwaka mũgima na kĩndũ magakorwo nĩ mora na tondũ no nginya ndĩtungata ũyũ njoke ndungate maũndũ mothe ma nyũmba na ndigĩrĩre nĩ ndamũtiga ũrĩa arĩ na ndingĩthiĩ mũno koguo nĩ thiĩ hang'e ũrĩa ngũhang'a thutha wa mathaa maigana na njoke nĩgetha okorwo harĩ assistance ĩngĩakũbatara ndĩmũhe koguo ũgakora atĩ harĩa ũngĩraĩ na mĩaramano ya gũthiĩ gwĩka maũndũ ũkorwo nĩ wahikia maũndũ matanya ma ngoro yaku rĩ maũndũ macio mothe nĩ matuĩka ma gũcoka na thutha na marũgama tondũ nĩ maũndũ maingĩ rĩu makoretwo marũgamĩte na nona ta rĩu ndĩna mwana ũrĩ class 8 ũgũthiĩ next year form 1 no kona atĩ no ndĩrabatara kũrutanĩria mũno kuma from the scratch tondũ nona rĩu ndwari ĩno ndieraga atĩ no ĩkorwo nĩ gũkinya hau na ĩrĩe mbeca nyingĩ mũndũ angĩkwĩra atĩ mĩhang'ĩro ya kũhang'a mwarĩ wa ithe witũ ndathire Kenyatta ngĩheo appointment ya atĩ ngoka thutha wa mĩeri 6 appointment ya ndandĩkĩirwo akandinde nako nyũmba na nĩ Kenyatta hĩndĩ ĩyo mũrwaru wakwa ndangĩtwara arĩ gĩtanda-inĩ no appointment ĩrĩa mahe atĩ agoka kũrorwo nĩ mĩeri 6 ĩgoka ngĩona aca kũu nĩkuo nguona ta ingĩhete ithekera nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene mũno no ngĩra Ngai nĩ njũĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩhota rĩu ngĩra ũyũ ũgwĩka ũguo ũyũ ũrĩ o mũnini ĩka ũguo tũrũgame na wĩtĩkio na mahoya umunyitire na njĩra ciothe muciĩ kĩmbeca kĩwĩtĩkio na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ Annabel angĩenda ũngĩhota kũmũhe aga nĩguo na ũmũthĩ Annabel nĩ mũthenya wa ũrĩa tũkiuga nĩ wa gũkũngũĩra andũ arĩa mendanĩte na mwendo waku akĩrĩ haha nĩ njũĩ nĩ mwaranagĩria tondũ nĩ mũikaraga mũgĩkĩaranagĩria hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kũmwĩra hihi ũtanamwĩra kana wanamwĩra rĩngĩ kana nĩwe ona gũgĩtangatha wendo kĩng'ang'a-inĩ kĩmwĩre akĩrĩ haha nawe mwanĩki tondũ akĩrĩ haha bete yaku iko Mr. Mwaniki bete yakwa ũyũ nĩwe tũtariĩte taũni kũgĩra bete yakwa yekirwo ĩkoroka kanyamũ gathĩ-inĩ gagĩcoka karingi kau gagĩtuĩka rĩu ona ndathire ngĩmĩiga kabagi kangĩ ndathiaga nako kũhunjia ngĩmĩiga hau thĩ-inĩ rĩu ĩtũraga hau gagĩkorwo nĩ marigwo ya Annabel ho na yaku ndĩkĩrĩ ho rĩu nona rĩu na ningĩ ona hĩndĩ ĩyo akoe mũrwaru kũrĩ hĩndĩ tũkĩte taũni tũcuguri enda tũmũteithie kũhingia na tũtiaririkanire bete ũkona atĩ nĩ ta twĩna ma stress kĩbuma fulani maũndũ meho wei ta rĩu ndĩarĩ na kĩhoma ũguo ndĩrarĩtie tiguo njaragia na ndĩarie mũrata wakwa atĩ ndĩraririkania ndirĩte gũkanyua maĩ rũcinĩ kuma mũtumia wakwa arwara tondũ ngĩthiĩ gwĩthamba babu ndamwĩraga atĩ maĩ macio rĩ ũndahĩrie ũnjigĩre hau gĩkombe ma kũnyua ndamwĩra koguo nĩ rũkũngũ ndĩnaruo mwaka mũgima kuma rĩrĩa rĩothe ndũraga mutumia wakwa arwara ndirĩ ndona mũndũ wa kũhe maĩ kĩroko so atumia nĩ abata tondũ niĩ rĩmwe nĩ ndwara gwakwa ũrĩa gũikaraga ngarora mĩbangĩre ya nguo ngona kaba mutumia wakwa angĩhona na nĩ kũhona ahone biũ tondũ ndarora mũciĩ ũcio ndarora ũrĩa ciana ciakwa cianginyĩte kwa andũ kaihũrwo nĩ heho kona mwana ũcio ona gũthiĩ thukuru ũrĩa ndamũrora agĩthiĩ thukuru ndamũrora oka kona mwana ũcio wakwa ena depression but I thank God tondũ ũũ nĩ akinyaga handũ akegaya kwarĩ wasi
to akomete utuko ndaigua kuri hindi aranyitwo ni kiundu kiho we kungorota kwiho ngokira ngambia kumuhoera we hari areigua ri akanjira ati umuthi wathie ndugathie muno ndeigua ta ngukua kugo riu no wikaga maundu mothe riu nginya ta kuhura nguo iko ni njui ciana hihi kuhura nguo ciake na ciaku no wikaga maundu mothe maundu macio mothe kuruga tondu arata moka guguteithia ni makinyaga handu makanoga nona riu but I thank God hari undu mwingi gocera Ngai mathina-ini macio mothe Ngai ndanareka gwakwa kuhutwo kugo ni ureka mamucii no kahota guthie gwetha mbeca cia ndanareka kuhutwo Ngai acokire gwatha kinya arata mari mutumagira irio o nyumba iyo iri na murwaru ri murwaru ucio ikarite giti-ini na ndangihota kwiyukiria ri kuri andu marokaga mena thina nao mena ng'aragu akamahe koguo ni ndirarorire ndirarigirwo Ngai endaga atia ati hindi iria gwakwa kwina moritu kwina ndwari nene ni ria arahe uyu hinya akahe uyu hinya tondu maundu mamwe arekekire ari o murwaru ri ni ndirarigirwo amiaka ewe ngi aragaga gwika niki so ndiroka ngiona hari undu still Ngai arendaga kumuruta na kumutuma etaukwo makiria ati ni kuri undu njikirite thiina waku ndirendaga urani hindi no wi murwaru na ni ndamwiraga atiriri ndirona ta wi murwaru ndiona ta hari undu Ngai ekite ona randirodi witu okira rucini rumwe akimwira no ko ni hundu Ngai agiririirie muru wi mbere wokona tari ndwari yako ni kioho Ngai akuoha to he maybe he kiundu kiuru kibangitwo ni Ngai agakuiga hau no to maundu maria ekite ari hau gite-ini kiu egaruraga hau no nyone Ngai hinya muingi undu cio ni njui ni wakuhutire na njira tondu Annabelle gukorwo ni ureikira undu wacoka gukorwo ndungihota gukorwo ukiikira wahotirete gukorwo ukiadjust na maundu mau undu cio ni wahinyiriirie muno tondu wa mbere ni numagirira maandiko na ni njiraga atumia muno tondu ni magiuka kunjerera ngamera reke ndimwire riria ni ndari na hinya ni ndioi ni ukuikara na atumia uthikiriria uria marauga mundu akauga ndigagira na matano na stiraigana muthuri uyu akiri wanako ndimeraga ukiugo kimwe muthi muthome thaburi 31 ni 31 ya mutumia ngatha mo proverbs muthie muone kana etagwo muteithio she's a helper ni muteithia wa mucii wake wa muthuri wake wa society mutumia ni tawa koguo we mutumia ubatie riu undu ucio ni wahinyagiriria muno gukorwo ndiraumagara ngikorwo na ni ta depression riu irandia tondu ringi ni ungiraumagarire my husband kana mutungo kana nyeni o kana kiria kingi kafenjo mwana enda ndangiaga riu ni gwakinya hindi mwana ucio ni aretia ngina mbeca cia fenjo iyo ekaga no wanyita koguo undu ucio ni wahinyagiriria muno secondly ciana ciakwa ni ciari na stress muno tondu wonaga ciana ciathie mwana agagukorwo haria gataini agakuri mam bado ujahamuka bado ujaweza kuenda plus ni ndari na kana kanini koguo ndwari ino ikini atakire ndari na kana kanini ka mwaka na kindu tondu riu thaici kena miaka 2 na nuthu koguo undu ucio ni wahutirie na njira nene tondu mwana ambe atigithio kuonga ndekuonga ringi ni undu wa ndawa iria ndirakihuthira ndagitari anjirire ndabatie gukionga ni undu ona ni kandiragira muno gakarigwo ni ki mamu atarokira right now na mwana ucio wendo wake munene ukoragwo he baba wao na aunties na brothers ciake tondu nona ndiagirire na ihinda riu ria gukanyita ni kanini riria kabataraga koguo undu ucio ni wahinyiriirie muno na nduraga o gwakia njira Ngai ni thengio no ngira Ngai ungindurira njira in any way thondekwo hote guthondekwo maisha maitu magaruruke at least Ngai andungie mukirongi no njigwe ndimugocete muno na utuikaga ni iguaga mendiriria ma ngoro citu na ni njui na ni iguaga twamuhoya na ni undu ukorwo ikuhingiria meriria ma ngoro yaku mundu gwitwo Annabelle twathi na mbere guku thiini wa Kameme TV twathi na mbere na kwani na Annabelle wa thimo na mundu ugwitwo Godfrey Mwaniki aria makoretwo me thabari-ini yao ya wendo magakorana na moritu na magakorwo magikihota kuhurana na moritu mauna no maragithie na mbere na riu tugukenda ngurikania tugithia na mbere gukunengere ciringi 200 tukahinda gata
kiri kwa ihware thini wa M-Pesa. Paybill ni 570-31-31. Account ni mugwikira kiugo jaza wikira shiringi cia 99 na nigunegeria shiringi 300 570-31-31. Account name kiugo ni jaza shiringi ni 99 na nigakunegeria shiringi 300 570-31-31. Account name kiugo ni jaza shiringi ni 99 na nigukunegeria 300,000 Kenyan shillings haria hothe uri thini wa bururi witu wa Kenya no uhote gukorwo ugikihotanira shiringi ciaku 300 guku thini wa Kameme TV. 570-31-31. Account name kiugo ni jaza shiringi ni 99 gakunegeria shiringi 300 au thini wa M-Pesa yaku wagikorwo ukiri muhotani. Tugithii na mbere guku thini wa Kameme TV rikana gunegeria muhotani witu Shekeri kahinda gatakiri kuraihu o tugithia na mbere na gukorwo tugikungwira muthenya uyu wa wendo na ni njira huthu muno makiria ithu tugagikorwo tugigicokeria guku thini wa Kameme TV no tugukorwo tugithie na mbere na ririkana o ni muthenya wa ndora mendanite koguo no uhote gukorwo ugikeraniria na ithue o tugigithiaga na mbere guku thini wa Kameme TV tugagicokereria na andu magikungwira ni makoragwo na undu mwega ni gukwirite hihi na kaundu kanini nigetha tukorwo tugigitinia keki itu uwire George kaundu kamwe tu kana na njira nguhi ni njui ni maundu maingi ni mugereire maundu maingi umwire ciugo ciaku cia na hiyo na George na ukire sorry Godfrey wire mwendwa waku. Okay, wa mbere ni gucokeria mwendo wakwa ngatho ni gukorwo anyitirire ihinda inene muno ndari andiganiria ona ndiraga ciugo cia kumwira ni tondu ndari andiganiria tondu ko ni mundu ungi angiandigire tene. So I thank him so much na Ngai amuturie amuhe miaka mingi ndure ndimuonaga na hingi meririria mangoro yake. Ni thengio mwendo wako. Asante na shukuru. Ona ni ndauga ni wega ndi ya gucokeria ngatho korwo i mutumia wakwa na nyina wa ciana ni ukorwo na wendo muingi wa mucie ona kumenyera mucie na ringi kumake sure ati ona hana uguo mucie ucio ni urathi uria wagirire. So Ngai akurathime na akuhonie getha tuhote kuhingia maundu maingi maria me mbere itu. Amen. Thank you. Twakena muno makiria na tugacokeria Ngai ngatho na niundu wa hau akimurete no nginya tugikorwo tugikungwira muthenya uyu o gwitarie uria gutarie tondu no gukorwo tukiri muoyo ri ithe tikiheo ikio twina ngatheno igwitwo Catherine sasa niguo gwanda ukamba kwithia mwire witagwo atia na nigatuka tuhaririirie hamaritwa makwa njitagwo Catherine Nyawira wa Ng'ang'a and I'm a full time baker. Murugi wa keki na muthenya wa wendo ndaiga njoke na keki tuge celebrate wendo guku Kameme niguo kigo kuma hi kuri kapuna rigwa rugendo rwao ni thabari ukuretwe hana atia na ukiya kaunti kana atia mwigite Ngai mbere na Ngai amutongoretie wendo-ini wanyu ni ugutura niguo nwekaga area ni utinithagia ego fundithio mwethe gutinia no kuruga ni kuondugaga muno makiria niguo kuguo hatiri undu ungiri tiga gwitinia twikorwo tugikungwira guku nigetha tukorwo ni muthenya mwega na andu mendanite na magokaga thabari kau twikorwo tugikungwira na njira ya wendo ici ni riago happy valentine happy valentine ino ni kiria ni riago ni edible kindu giothe ha ni edible okay kuguo kindu tugutigia kindu gutigara haha happy valentine reko tuma na karwimbo ndiye tugukuya kariko wendo toyo awonire muthaka toyo Ngai ni mwega atuma tuone Ngai ni mwega atuma tuone kapoteno wamionire ku njega teno wamionire ku Ngai ni mwega atuma tumione Ngai ni mwega atuma tumione ino riu ni riku ino egemetio na wendo ina vanilla chocolate na red velvet alafu igathondekwo thiini checked niguo kuguo ukoragwo ukiungaga kuringana na uria hihi mundu egukwira niguo haya nditurahirwo homa kana tugukorwo
Wonderful. Na riu mabura maya riu ndukiri kiria utigikete ate muno riu ageni itu tugukorwo tugukireherwo kindu gya kana no tuhuthire ni tuhuthagira akiri undu mwega ni ukorwo rugama twerumie mwendo waku getha nake gikorwo niguo nake mundu gwitwo Annabella ni ngatho muno niguo oni muthenya ni njui Jehova na maundu mega iguru ria muturire wanyu na giki no kio kiambiriria kana atia tukia atia Catherine niguo we ni undu wa Valentine kuhana atia Valentine tugentora marugira keki niguo na tugeka home delivery oni ka home delivery niguo hihi ni undu wa mungu kiana na mungu gikuona kwa gigubatara okay wera-ini twitaga Pat's Cake Hub. Pat's Cake Hub. Yes. Na namba ya thimu ni 0722 niguo 348 774. Tucokerera ringi 0722 348 774. niguo Yeah. Na mundu gwitwo Annabelle mahua maya ngwiritwo ngunengere specifically ni mutumia witagwo Shiro wa Njoni no nyende ukimuteithirie kumunengereria agikwira happy Valentine na ukorwo na muthenya mau ni maku specifically tagwo Shiro wa George andikio mahua hari mwena wa City Market kuinange na kwira happy Valentine na ni tuko tukirumania kigere tukirumania ringi tondu tukurumanitie riro tukinengeri turumania ringi keki niguo keki ni itu tukorwo tugikirio ringi Mr George niguo ska ona zo ringi niguo eko bia no kimunyitire nake agikorwo agikurumia o ringi sorry niguo tugikorwo na ithuĩ tugikiuga happy Valentines and tukamwendithĩria wega na njo tukakia na gĩikaro kĩngĩ na tukorwo tugikũngũĩra mawĩko ma Jehova thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ niguo na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkiuga tũgagĩkorwo tũgĩkĩinĩkĩria mũthenya Ngai kanya gaka wendithĩrie mũndũ wale happy Valentine. Wow, nĩngwenda ku wish my mom and dad happy Valentines mekuria banana na gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ aingĩ. I have 6 brothers, 1 sister. I wish them all of them happy Valentines. Niguo ndu andu abari we na mundu no ngienda kumbikagirwo keki teno gwake kana magwethe na namba ni makunjetha na namba niguo tukiinikiria tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi thino gukorwo tugikũngũĩra keki itũ na ndikirira muhotani witũ naguo ndikimunengeria cekeri ciake ndi ciringi 300 ha thĩinĩ wa M-Pesa ekirite pay bill ya 5703131 account name kiugo ni Jaza ciringi tugekira 99 tugakorwo tukinengeria muhotani kimanjika giake 5703131 account name kiugo ni Jaza ciringi ni 99 tukinengeria muhotani witu wa muthia kana wa kana egwitwo atia na nigetha ndikimunengerie mbeca ciake egwitwo Duncan Kariuki niwe gukinengeria cekeri ciake nake gikare muhotani. Duncan we mwega Mono. we mwena uriku Mwena wa Naivasha. Happy Valentine. Happy Valentine. Kou nikuo mahua maumaga mahana atia ni maingi Gũkũ nĩ maingĩ mũno. ndie nina i Ndũngĩnina. na wageria munyaka kure mwena wa Jaza Nĩngũgeretie. ndina na ciringi ciaku 300 ndĩrenda niwe wehotanĩra Atĩ? yes Rũcinĩ rũrũ. niguo Thank you mũno. niguo kĩgĩa na muthenya mwega Onawe taguo. na ũkenerie hotani waku. Atiri undu ngirutiga gukiinĩkĩria tabarĩra itũ ya muthenya wa umuthi na tugikorwo tugikora ugikorwo na muthenya mwega wa gukorwo ugikũngũĩra wendo reke wendo kirumena muno makiria wendo ria wa Kristo twendete na gucio tari miheka ucio tarakaraga ucio wendithagĩria andu maundu mega ngagĩtwo Nonsizi Wangethe na ona ithenya-inĩ ria muruna wakwa Maina Kihumo tugakwendithĩria happy Valentines na gũtũkinyire o hau tuonane muthenya wa rucio cia kihanda thinacara
tara cia rũcinĩ gũtigana thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ korwo na mũthenya mwega. Oro eno yakwa manikwendete. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.